Doiga fa fa niwega wadwire mogo dairi otuko na modenya doiga fa fa niwega doiga fa fa niwega wadwire mogo dairi otuko Niwega
exalt your name, oh God. We cannot get tired of worshiping you, our God. We cannot get tired of praising you, Father. Oh, you are worthy, God. You are worthy, you are worthy. We exalt your name, Lord. You are worthy this morning, oh God. We humble before you, God. Unaweza kutenda mambo makubwa na tusiyoyawaza, tusiyoyafikiria, Bwana wa majeshi. We worship you this morning, oh God. You have protected our lives, oh God. You have saved us, Lord, from evil, oh God. Thank you, Jesus. We are here to exalt you again, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah, Jesus, we lift your name. Yes, Lord. Hallelujah. Naweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Naweza kufanya, unaweza kutenda mambo
ndio maana tuko hapa. Tumekutambua Bwana, tumekujua unaweza, unaweza kuyatenda makuu, unaweza kuyatenda mambo makuu. Ndio maana tumekuja kusema asante. Umetutendea Bwana, umetutendea Jehova, unaweza, hakuna makosa. Unaweza Jehova, unaweza Mungu wetu, unaweza Jehova Jireh, unaweza Jehova Rama. Jina lako lina uwezo. Yekela balabo, yekela bayana, yashakata yana, oh shakata, yekata yana, oh shakata yana, lebekata yana, limakata yana, lebeshakata yana. Unaweza Mungu wetu, unaweza yote Bwana, hakuna Mungu kama wewe, unaweza Jehova. Haleluya. We worship you God. Tunakuinua maana unaweza. Tunakutukuza maana unaweza. Tunalihimidi jina lako maana unaweza. Unaweza kuponya. Unaweza kuinua wanyonge. Unaweza kubadilisha. Unaweza kuinua. Unaweza. Unaweza. Hele bokata. Rekata la maya. Rikata la maya. Rabakota la maya. Unaweza. Unaweza. Oh, shalabaya. Shakata la maya. Shakata la maya. Engweda gotwala nawe Engweda gotwala nawe Negweda gotwala nawe Goloya kwae hone Negweda watwala nawe Negweda watwala nawe Negweda watwala nawe Goloya kwae hone Dogyoke Yesu Dogyoke Yesu Dogyoke Basake Makandala Maya Egweda, you cannot get
wako, nataka msamaha wako, nataka msamaha wako, roho yangu ipone, nataka uzima wa Yesu, nataka uzima wa Yesu, nataka uzima wa Yesu, roho yangu ipo, karibu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu Yesu, Oh
ulivyoshuka na hata sasa unashuka. Baba nitaweza, Baba nitaweza. Tukiwa peke yetu tutaenda wapi? Tukiwa peke yetu tutafika wapi? Kama hauko hatuwezi. Wewe ndiye baba yetu, sisi ni watoto wako, na mzazi haachi watoto wake. Baba, netwagothaitha usituachilie Bwana. Wengine familia zetu tumejaribu peke yetu lakini hatukuweza. Wengine kwa biashara zetu tulijaribu peke yetu tukashindwa. Baba, uwepo wako tuanonoge thienado, tuanonoge matokoria ciana cia Israeli iria-inĩ, endelea wathire mbere yao ugithondeka njĩra citũ cia marũmĩrĩre, Ngai wako ũgĩcinina. Hau matingĩahotire marĩ oika, no nginya ũngĩaingĩrĩire, no nginya ũngĩaingĩrĩire, nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũngĩhota wĩika. Kama tumekukosea Mungu, and I know that we are not perfect, Lord. In one way or the other we have wronged you. We have gone in ways that are against your will. Oh Lord, we ask for your forgiveness. Tusamehe makosa yetu, uovu wetu. Lord, wengine we have misjudged. It is not our work to judge. Wengine Bwana tumewaza wengine mabaya, wengine Mungu. Oh, we are not good, Lord. Yes, we accept. Yes, we accept. We are not good at all. We are not good at all. We are not good at all. Father, we have gone against you. Yes, I accept I have wronged. But Father, on this altar, God, I ask for your forgiveness. Oh, forgive me, Lord. May I be acceptable before you. Let us pray for forgiveness from our Lord. Wengine tuliongea wengine mabaya huko hiyo wiki yote. Wengine tumeangalia Bwana
mambo zingine ambazo zilifanya macho yetu yakose. But with the presence of our God, with the forgiveness of our God, He is worthy. He is worthy. He is worthy. He is worthy. Nukareke tutherere Mwathani. Matigari gai hatikiaga ndo magothathayagia na manaro hatakiaga gai gutire gai utikithuka turi othe baba ngai cothereria tutikiaga kwirutira guku Mwathani kwirutira guku Ngai kwirutira guku baba acothereria matigire maundu maingi gutiri ukirutiro ngoro yake kuhogokwire ndokareke baba tutherere ndokareke baba tutherere ona korwo nitugutherera turotherera mwire ndukareke baba tutherere ndukareke tu tumona kanua gaku mwire tutari haraihu nawe kigongona gĩkĩ wamũrĩte ithuĩ nĩtwagĩkĩmenyerire Ngai nĩnjũĩ wendo ndakare gĩakane mwaki ũgĩtũnine no nĩtwahoya ndukareke baba ndukareke Ngai twahoya Just lift up your hands in the presence of the Lord. Lift up your hands into the presence of the Lord. He is so good. Ngai ũyũ witũ nĩ mwega. Oĩ nĩendete kuohera. As long as you have offered yourself as a living sacrifice, our God is able to forgive us all our sins. Yes, Jesus. We worship you. We worship you. Igũrũ na thĩ nĩcikũĩ Ngai waragia na macikainaina ona ndaimono ingĩtũigua ciothe ciunĩke
Joy, wegidoa kwa moromo nowe tu jothereirie ndakunenge Wekaima hina mothe Yakunengera ngoro Yakunengera ngoro Yakunengera ngoro Jetere Gatorome Inua mikono yako tu juu ya kichwa chako, mwambie Bwana, ngoro yakwa nĩ ndakunengera ũmũthĩ ta igongona itheru. Ngoro yaku nĩyo Ngai abatie, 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 ngoro yaku nĩyo Ngai abatie. Ĩra Mwathani thĩinĩ wa revival ĩno, this is the last or the first day of the month. No mũthĩ nĩrĩo mũthenya witũ wa gũ-climax revivals citũ. Ĩra Mwathani kĩmera gĩkĩ ambĩrĩrie nawe. Ũmũthĩ nĩ mweri wa mbere kana nĩ mũthenya wa mbere harĩ mweri wa gatatũ. Ĩra Mwathani nĩ ngwenda kĩambĩrĩria kĩerũ. Angĩkorwo ndũrĩ wanengera Ngai ngoro yaku, ĩra Mwathani ũmũthĩ, ngoro yakwa nĩ ndakũnengera Mwathani ta igongona itheru. Ĩno nĩ nyũmba ya ihoero, ĩno nĩ nyũmba ya Ngai ya gũcemania na andũ ake. Nĩ ndĩraigua hinya wa Ngai mũingĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Haiwezekani gũtingĩhotekeka Ngai harĩa arĩ. And then you are sick, and then you are discouraged, then ume thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũrĩ mũndũ ũragĩtwo ngoro kana ngoro ĩrĩ thĩ. It is not possible. Gũtingĩhotekeka handũ roho wa Ngai arĩ. Maũndũ marimeni the same. It is not possible. It is not possible. Gũtingĩhotekeka. Ĩtĩkĩra tu kuoera Ngai moko maku igũrũ. Ĩrĩ ishara ya gũsurrender, as a sign of surrendering. Tũtirĩ twakorwo na mũthenya ta ũyũ na tũtirĩ twakorwo na mweri ta ũyũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere mweri wa gatatũ. Nĩ ngwenda twĩre Ngai ambĩrĩria naniĩ o ta ũguo gũkĩire kĩroko, reke onaniĩ mũtũũrĩre-inĩ wakwa reke gũkĩe rĩngĩ. Father, you know it is my desire that you may start with me. Ngai ũrĩa ũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani reke ngoro ndĩ wa mbere gwĩkĩrwo. Ũkĩambararia andũ aku Ngai, ngoro ndĩ wa mbere kwambarario. Ũkĩiguĩra ciana ciaku tha Ngai, ona niĩ njiguĩra tha. Ũgĩcokereria ngoro cia andũ aku Mwathani, ona niĩ ngoro ndĩ wa mbere gũcokererio. I thank you, Lord, for the power. Thank you, Jesus. Yesu, tunakuinua juu sana mahali hapa umeinuliwa. Kama vile haya madhabahu yako juu, ndivyo tunainua jina la Yesu kwa nyumba hii. In the name
name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Jesus is Lord. Yesu ni Bwana mahali hapa. Yesu ni Bwana. Yesu ni mwamba ninamhonokia wito. Hallelujah. My hallelujah belongs to you, Jesus. Hey. My hallelujah belongs to you. My hallelujah belongs to you, Jesus. My hallelujah belongs to you. My hallelujah belongs to you, Jesus. Whoa. Thank you, Jesus. Where am I? Where am I? Kai, where am I? Where am I? Where am I? Kai, where am I? Where am I? Where am I? Kai, where am I? Where am I? Where am I? Kai, where am I? Moveru, Kai,
Whoa! Jesus, you are lifted in this place. Yeah! Thank you, Jesus. Come on. Father, thank you, thank you, thank you, thank you, Lord. In this place, Lord, you are lifted. Hallelujah. Kwena metorere yandu muthenya wa umuthi iracokererio ni Ngai. Kwena kigongona gia family kiracokererio ni Ngai. Revival means when we talk of revival, what is revival? Revival ne ta gucokereria kindu kiari ho no gitiri ho gigacokererio. No korone watu ugataga Ngai no ne hari mundu kanado mahothikire wego thiethe, but there is power to restore you, and that power is the power of Jehovah. I am telling you, revival means you being revived again. It is not just a name. It is not just a name. Maybe you used to serve God, lakini kuna kitu kilitendeka njiani. But I am here to tell you, God is reviving us again. God is reviving you again. God is reviving you again. Come on, I want to see behind there. I want to see people there lifting their hands and telling the Lord, kuna watu wanarejeshwa, kuna watu wanarejeshwa tena. Tafadhali naomba mtu wa sound, tafadhali niongeze kidogo, mtu wa sound. Thank you, my brother. You can boost me a little bit. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, sir. I am saying this. Ninaona na ninasikia Mungu. Kuna watu Mungu anarejesha tena. Revival means tunarejeshwa tena. Tunarejeshwa tena mahali walikuweka, mahali waliacha kana kwamba haiwezekani. There is revival. God is reviving us again. God is reviving us again. Reparabado shata, rekatabagande rabo zaraba. Praise Him. God is reviving us again. We carry God. We carry the power of God. We carry the power of God. God is reviving us again. God is reviving you in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, my brother. Yes. Rekatabagande. Yes. Father, thank you for the revival. I know you are reviving this pleasure. You are reviving everybody. Everybody in this place must be revived. Must be revived. Holy power. Shakalababo. Come on. Thank you, Jesus. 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 Father, we give you glory. We give you glory. We give you glory. Aya. There is power in the name of Jesus. Listen here. Listen here. Listen. Thank you very much. Wakati Mungu alinisaidia wakati nilikuwa na prepare kukuja kwa mkutano wa leo, kuna neno Mungu alinipatia hapa. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17 mũhari wa 14 uga atĩrĩrĩ, na Gĩkũyũ ndiũĩ kana no twĩkĩrĩrwo harĩa nĩgetha tũthome wega, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ no kũhotekeke na kwĩna ũhotekeku no mũthĩ nĩ kũrahotekeka. Jeremiah 17 verse 14. We Jehova honia na nĩngũhoneka,
honokia na nĩngũhonokeka nĩ ũndũ we nĩwe ngocithagia ti tondũ wa ũndũ ũngĩ no gũkorwo tu we nĩwe ngocithagia gũtirĩ ũndũ njĩkaga nĩgetha niĩ nyonekane gũtirĩ ũndũ njĩkaga nĩgetha niĩ ndambũrĩkane I don't do because of the fame but I do for your name to be glorified. That is the reason why today God must save you. Today God omothe Ngai no nginya akuhonokie. Omothe no nginya Ngai akuhonie. Niki ni tondu niwe tugocithagia. Ni ngwenda urugame na woe moko maku na iguru. Ni ngwenda omothe twambarari kigongona giki. Ni ngwenda twake na giki iguru. Tukiuga atiriri mwathani tuhonie, mwathani tuhonokie. Ngai witu tuhonokie. Ni tondu we niwe tugocaga. The Bible says, we Jehovah honia na honokanio waku na nĩngũhonokeka honokia na nĩngũhonokeka aya nĩ ũndũ we nowe ngocithagia tarĩ andũ aigana maragocithia ngai cia mĩhianano tarĩ andũ aigana mareka maũndũ ma maheni no ithuĩ tũkĩte gũkũ mũthĩ nĩgetha rĩtwa rĩa Jehova rĩambarario. It is possible, it is possible, it is possible for you to be lifted again. It is possible for you to be revived again. It is possible for you to be revived again. Come on, if you need a revival, I want to see you just lift your hands above your head. Usikae na ungwana, usikae ya kwamba na title zako. Title mbele za Bwana, there is nothing. Before the Lord, your title means nothing. My title means nothing. Hallelujah. We need the revival of God. I need the revival. I need to be revived. Rekababababosa, rekatabababosa, rekatabababosa, retamatasosa. You can use your microphone. Use your microphone. Use your microphone. Rekashatabado, rekapasata, rekapababosa, rekatabasataba, rekakakakapa, rekakakapa, rekakakakapa, sekapatata, rokapasatato, riketetetetete, sakatapapapa, rekapasata, rokokokokokota, riakatapasata, rokiyatone, sakatata, raparabado, riketetetetete, rikapapapa, sakate, rikete, rekate, sakata, wopasatato, rekakakafo, rakakakapaseta, rekete. Shalom.
na revival ile unafatara. Nilikuwa ninasoma ninaona ya kwamba revival means let me lead for you. What is revival? Revival is God bringing his people back from a state of spiritual death, all stagnation. So I don't know your status, but today there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. No go koro we had a stagnation. Kana no go koro we had a death. Age koro ne ali okirie modore. And we are talking about spiritual death and spiritual stagnation. We cancel any death, spiritual death in this altar. We declare in the name of Jesus. Twanera thine wari twaria Jesu. Nyobaine ya Ngai nikuo turagira. Nyobaine ya Ngai nikuo turagira. Tukagia no honokio witu. Toti uyu undugi ni njui wina nyumba thaka na wina nyumba thaka. You have steps in your home. You have mansion in your compound. But I want to tell you, there is no place better than this one. There's no place better than the house of God. Mahinda maya kanitha horetwo muno. Negwenda tuoe moko maito na iguru tuge atiriri ithwe turi taitare ya Ngai. We will not be discouraged, we will not be scattered, na tutikora bara tukuruthiriria Ngai witu. Ucio niwe oruaga bara atari na barathi, atari na megue, atari na meshinga. Ucio niwe Ngai witu, ucio niwe Ngai uria tugucuthiriria. Negwenda ta kanitha tuge atiriri mahinda maya kanitha arahurwo ithwe tukwambarario Ngai. Kai Ngai uyu witu ari munene atia ati bara ciake cihotanagwo ni andu makeina andu riria maraina nyimbo bara cikahotanwo. Kai Ngai uyu witu ari munene atia repepepepe shaya hey. Ati nigetha bara ihotanwo ni aini meragwo mathie mbere nigetha bara ihotanwo. No bururi wa Kenya no nginya ibaru ithie mbere, no nginya andu aria mena micingeria marutitwo kuratha wega mathie mbere. No bara ya Ngai no nyimbo tu, no aini tu mathiaga mbere, no nyimbo tu cia kugoca Ngai. Na nikio tukirio muthi, we must be revived. We must be revived. We must be revived. We must be revived. Ah, come on. Now, come on. Thank you, thank you. Thank you. I love what you are doing, my friends. Thank you, Steve. Thank you, Mogo. Thank you, Ras. Thank you very much. Now, naomba nitoke kwenu kidogo tu. Nataka niwapumzishe kidogo. I want to concentrate this side. Thank you. Zima kabisa, zima kabisa. I want to give you just a break. Praise the Lord. Amen. Revival sio instrument. Revival ni hati yangu. Ambia mtu revival ni hati yangu. Reu Ngai ni uyu ria Ngai areka kimera giki. Ni uyu ni muthenya wa mbere wa mweri wa gatatu. Ngai arambia nawe atiriri. Kigongona kia ngoro yaku ri nikio Ngai aracugurikira. Kigongona kia ngoro yaku nikio Ngai aramba gucugurikira. I remember Friday praying for this day. Nilikuwa conference Thursday and Friday. Nikajiuliza maana sijapata muda mzuri wa kuombea mkutano huu, nitafanya namna gani? Mungu alinisaidia. Nilitoka conference, nikaenda maombi church, nikatoka church nikaingia kwa nyumba yangu nikafanya kesha. The whole night in my house. Na hivi ndivyo Mungu alikuwa ananiongelesha in that night. I am telling you, God is reviving us. God is reviving us again.
na Ngai ndarambĩrĩra haha kanitha-inĩ. Ngai arambĩrĩra ngoro ĩyo yaku. Ngai arambĩrĩra mũciĩ waku. Kĩgongona kĩa mũciĩ waku kĩu nĩkĩo Ngai arandeal nakĩo. Kĩu nĩkĩo Ngai arandeal nakĩo. Hĩndĩ ĩrĩa mĩciĩ itũ ĩ sawa, mawĩra maitũ makoragwo marĩ sawa. Hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona kĩa ngoro yaku gĩkoragwo kĩrĩ sawa. He mũndũ ũranjũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩkaga ũkagĩa ngumo? Ndĩramwĩra ti ngumo nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩwe wambararanagia. Ũyũ nĩ Ngai wĩkaga. So wenda kwambarario ndũkeiguithanie na andũ, wĩiguithanie na Ngai. Nĩngwenda kuona kũrĩa thutha angĩkorwo nĩ wĩikaire thĩ na ndũrĩ na thĩna wa mwĩrĩ, ndagũthaitha rũgama tu na gĩtĩo kĩa Ngai. Nĩngũgũthaitha tu na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha Ngai witũ tũmũthaithe ũmũthĩ atũthondekere kĩgongona kĩa ngoro citũ. Gũtingĩhotekeka Monday ũrĩa warĩ no ũmũthĩ Sunday and then you go home the same. It is not possible in the name of Jesus. Nĩngwenda twoe moko maitũ na igũrũ twĩre Mwathani atũiguĩre tha. Niĩ ndĩrona mũrĩ andũ aingĩ mũno, inyuĩ mũrĩ ita inene mũno. Oyai moko manyu na igũrũ nĩgetha tũgemie nyũmba ĩno ya Ngai. Ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. Ĩno ti biacara ũrĩa andũ angĩ marauga. Ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. Gũkũ nĩkuo tuohoragĩrwo ithuĩ. Gũkũ nĩkuo tuhonagĩrio. Nĩngwenda ũhingũre ũtumũre kanua gaku wĩre Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani cokereria kĩgongona kĩa ngoro yakwa. Cokereria kĩgongona gĩa famĩlĩ yakwa. Angĩkorwo mweri wa kerĩ ndũhoete, ũmũthĩ nĩ ũkũhoya nĩ tondũ nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa gatatũ. You will pray in the name of Jesus. You will pray. Thank you, Steve. I love that. I love that. Even instrumentalist. It is your time now to pray. I didn't give you time to chat. I give you time. When I give you time, I thank God for the places that He will take us as instrumentalist. Mimi nilianza kama pianist, and today I can see what God has done in this room. Everybody, Mungu anatuinua. Mungu anatuinua. Mungu anatengeneza madhabahu ya roho zetu. Mungu anatengeneza madhabahu ya familia zetu. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. I bless your name, Lord. I bless your name, Lord. Oh, hiya. Oh, whoa. Oro agotare baradi, o karo tare na rohio, gona kana matimo, moro ibara wa kogegania, na kahiga na keboda, o kenina iri moinene, nekioneda kwa baradio mode, moro ibara wa kogegania. Oro agotare baradi, o karo tare na rohio, gona kana matimo, moro ibara kogegania, na kaiga na keboda, o kenina iri moinene, nekioneda kwa baradio mode, moro ibara kogegania. Let me hear you, church. Oro agotare ba hate go moro nakahiga okenina nikioto koba nikiotura kwa barani moro ibara. Come again. Oro aga oro tugeigo de okaro tare na rohio. Hey, let me hear you chant. Moro na kaiga okenina irim nikioda kwa bararia. Hey, come on. Hey, everybody. Jehovah da kwa bararia. Hey, Jehovah da kwa bararia. Jehovah da kwa bararia. Hey, Jehovah.
say moroi bara wako nakahiga nakewona okenina ai nekyonena kobara moroi bara wako Jehovah Unajua kuna watu kwa nyumba ya Bwana wanakuanga wamenuna kila wakati. But the Bible says, the joy of the Lord is my strength. When I grew up, I will buy you a car. Thank you very much. Let me tell you, the kegweri odoge. Kuhede da korago fiashara ya kwere jega. De sawa de na gikeno. Diria maudu mare sawa hede onorio gikeno kihikuragirwo. But I want to tell you. Onagikoro nyumba duramenya ikurihika atena ni muthenya wa mbere wa mweri. You don't know. Let me tell you. The joy of the Lord is your strength. I am saying the joy of the Lord is your strength. Hallelujah. Are you revived? Are you revived? Hello. Are you revived? I am happy. Dakwe akoro we kodo kwena gukoro ho kwa Ngai ni kigongona ine giki. Now. Neare hinya aina inagia ire masiode dakigerereka otiriodo umore maga nemonene otirio getawe. Now let me tell you. Kuna wakati mwingine tunaimba nyimbo vile zimeimbwa, but let me tell you, it is very powerful. It is very powerful to address God the way He is. Tutirauga ati neare no, we change a little bit. Nore hinya woina inagia ire masiode dokege
Gutiri undu koremaga ayayayayaya we monene gutiri undu. Come on everyone, say nyore hinya ha nyore hinya ayayayaya woina inagia Twago kaire
Wetagwa Jehovah Nisi, wetagwa Jehovah Nisi, moto tanelibara, federa itwe, hallelujah, moto tanelibara, ay. Kaine munene wenda hanata modo datutiganagĩria ona rĩrĩa wĩna thirĩ Ngai no mũnene ndarĩagarũrwo nĩ mahinda ndagagũtiganĩria ona mangĩkũnyarara Ngai no mũnene ndagarũragwo nĩ mahinda ndatũtiganagĩria Ngai nĩ mũnene gũkĩra mathĩna maitũ nake ndahana ta mũndũ ndagagũtiganĩria Ngai nĩ mũnene Ngai nĩ mũnene wendahana ta aya. Come on. Hiya. Kaine monene, weda na
tutiganagĩria tuge rĩu Ngai nĩ mũnene Ngai nĩ mũnene we ndahana Ngai nĩ mũnene nĩ mũnene nĩguo tũiga wenda ayaya wewe wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ motuthigaya wekaga maũndũ matheru ũkagegania wekaga maũndũ wekaga ayayaya wekaga maũndũ manene say wekaga maũndũ maturi wekaga maũndũ matheru ũkagegania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ maturi wekaga maũndũ matheru ũkagegania githĩ ti ũhoro wa gĩkeno kĩ mũndũ oretwo macegera say akerwo wĩthiĩre thirĩ waku nĩ mũrĩhe haya mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo mũndũ wathire kũingĩra haya akabatana rũrũ agaikũrũka itherero ira thĩra maithũĩro hatarĩ mũndũ kĩmũria kĩũria githĩ ti ũhoro wa gĩkeno kĩ mũndũ oretwo macegera say akerwo wĩthiĩre thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo mũndũ wathire kũingĩra akabatana rũrũ agaikũrũka itherero ira thĩra maithũĩro hatarĩ mũndũ kĩmũria kĩũria arata kuothe arĩa twetaine hamwe na ciari yakwa kwĩhĩte ngĩũka noe nĩ wega Kai nĩ kũhe tuge gũkũmenyithia
bata itegwĩtigĩra hoya moko tũmwĩre nĩ wega nĩ mwĩre rĩngĩ nĩ wega atĩa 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 tamwĩra igue ndirĩ na ũngĩ Jesu nĩwe ngũ yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ na ũngĩ njũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ oya mwĩre ririkanaga tu na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ Jesu mũtharabu wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra ikĩre mwathani ũyũ wakwa ona igĩrĩ mamũtiga uga Jesu Jesu rĩu nĩndeigĩrĩra ikĩre mwathani wakwa ikĩre mwathani wakwa ona makĩmũtiga ona ingĩ makĩmũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra geithio cioke mwĩre atĩrĩrĩ geithio cioke mũthingo gaithanĩtie geithia matu-inĩ no menemene matu-inĩ no menemene matu-inĩ no menemene kũu no mwĩnjoyo mũtheri ai ta mũtagathiĩ na mũgathiĩ tũrĩ o hamwe tũrĩ o njĩra ĩmwe kweri ai nĩ kamwaya ndĩrona angĩ mararora acha nikwambie tumeambiwa hapa title means nothing
asifiwe. Ndukehutie mundu mwire koroima mwaki. Muhutie wewe mwire koroima mwaki. Mwire ona ya ni urabatara ni ume mwaki. Mwire ni urabatara ume mwaki we. Ndungata cia Ngai tia tutwara wega. Ndungata cia Ngai ni cia tutwara wega. Ndenda tuwe moko maito na iguru. Tuwe moko maito na iguru. Tumoe wega na iguru. Tumoe wega na iguru. Tuhurire Ngai witu ruhiri wega tukiugagereria tukiugagereria tukiugagereria. Asante, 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 asante. Omothe ni kiumia kia magegania muno. Asante. Ni kiumia kia magegania muno kanitha-ini uyu witu tondu ni muona uria mwathani atwikite. Na ti theru Ngai witu ni atutwarite wega. Na ti theru Ngai witu ni atuteithitie. Na ti theru Ngai witu ni aturirikanite. Ni tuwe ni kuritu muno tondu niguo kurero na kuunja. Ona ithu no turaigua ni kuritu. No twacoka mwena uyu ungi wa Ngai witu turaiga Ngai witu we ni uturirikanite. Ritwa riaku rirogocwo. Ritwa riaku rirwambarara. Kuona ni uturirikanite. Amen. Hena rwimbo ruinagwo atiriri. Daudi ni gitina gio thamaki. Nyumba yake ndigathegio tawa. Nandikaga gituge gia mucurio. Ithondeke ni Ngai wa matu-ini. Nakio gitina kiu ni uthingu. Ati Daudi ni gitina gio thamaki. Na nyumba yake ndigathegio tawa. Oguo gogutura kwina gitugi miaka yake yothe. Na kiu kiari kirikaniro kia Ngai na Daudi. Ritwa ria mwathani rirogocwo. No ugikinya hindi imwe gitugi kiria gikiambia kwenyenya. Ona okorwo Ngai ni aigite gitikenyenya. Gitugi kiria gikiambiriria kugwa. Gitugi kiria gikiambiriria kuinama. Andu makiambiriria guthekerera Daudi. Tondu ni kweritwo nyumba yaku ndikaga gitugi na riu ni kiambiriria kugwa. Mwathani Ngai arogocwo. Thiini wa Tumwo ibuku ria Tumwo 15. Thiini wa ibuku ria Tumwo 15 na muhari wa 16. Ndirenda kuigua thutha wa andu matheka. Thutha wa andu mathekerera Daudi. Thutha wa andu mambia kuga ene ni ahenirio ni Ngai. Thutha wa andu mambiriria kuga ene Ngai wake amwirite gitugi gitikagwa. Na riu ni kiagwire. Nyumba yake yeritwo ndikagwa na riu ni yagwire. Mamuthekerera ri oriri maigania kumuthekerera Ngai akiuga atia. Maundu macio mathira ni ngacoka. Maundu macio mathira ni ngacoka. Na ni ngatira. Wewe thutha waku guthekererwo no ngacoka. Thutha waku gucambio no ngacoka. Thutha waku kwarererwo no ngacoka. Oguo niguo Ngai ahakikishaire Daudi akimwira atia. Maundu macio mathira ni ngacoka. Maundu macio mathira ni ngacoka. Na ni ngatira giikaro kia Daudi kiria kigwite. Na giikaro kiu kia Daudi kuria kigwite. Guothe no ngagitira. Ndatangatha muthenya wa umuthi kuria gwaku kuragwite. Kuria gwaku kurainainitio. Kuria gitugi giaku kiratingithitio. Umuthi ukorwo ni muthenya wa Jehova wa kuhanda giikaro giaku ringi. Aigite ni agucoka. Ngai wa gucoka arocoka. Ngai wa gucoka ringi arocoka. Agutirire gitugi kuria guothe kimomoretwo na kuria kiagwite. Amen. Na njakerenge iganjo riakio. Na njakerenge iganjo riakio. Ndikihande kirugame. Ndikihande kirugame. Mundu ucio muriganitie mugeithio mwire ni kirarugama ringi. Ni kirarugama ringi. Asante sana. Riu tucoke tuikare thi nigetha tugie na ndagika nini muno. Tugie na ndagika nini muno. Tukuigua kiugo kia Ngai nigetha andu aria maima haha ringi macoke matutwarithie uguo maratutwarithia tondu nguthie kuringana na uria ndataririo na uria nderu. Kamutangitikira tuhurire Mr. Balia na timu yake ruhiri wega. Hena mutungatiri Masi uria utumite githomo giki gitwagirire muno
na kanitha ũyũ ũgĩe na riri ũngĩ mwerũ na tondũ nĩ arahũthĩka wega nĩ Ngai reke itũhũrĩre mũtungatĩri Mercy rũhĩ rwega. No megũcoka macoke hao rĩngĩ tondũ ngwaria ndagĩka nini nĩgetha ndĩmarekererie mathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoyaga nĩ njũĩ kwĩna maũndũ wahoya Ngai na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ macio. Nĩ njũĩ no wone rĩngĩ ta me maritũ gwĩkĩka no tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ aiguanagĩra tha maũndũ macio wamwĩta nĩ ũndũ wa ũmũthĩ arĩ kiumia kĩrĩa kĩraharĩrĩirio gĩa gũthandaia Mwathani. Maũndũ macio no nginya mekĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Haha hena mũndũ wetagwo Moses mbere ya tũthomete agĩkorwo mahinda marĩa atongoragia andũ a Isiraeli amarutĩte Misiri amatwarĩte Kanani. Matakinyĩte Kanani njĩra-inĩ nĩ mambĩrĩirie kũgia Musa. Andũ enyewe arĩa Musa atongoretie makĩambĩrĩria kũmũgia na makĩambĩrĩria kũrehe maũndũ maingĩ mũno na makĩambia kwĩra Musa, rĩu Ngai waku ndaratũtwara wega tondũ thaa ici nĩ twambĩtie kũnyitwo nĩ thuti wa nyama na itũngũrũ iria twarĩaga bũrũri wa Misiri, na rĩu hatarĩ nganja nĩ ũtuĩkĩte ũru mũno tondũ onokorwo maũndũ maya mangĩ Ngai waku nĩ aratwĩkĩra, onokorwo nĩ atũthondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ, onokorwo nĩ aratwĩkĩra maũndũ manene na mehinya ma kũmakania, hena ũndũ ũmwe Ngai waku atarĩ arahota. Ngai waku ndarĩ arahota gũtũhe nyama ta iria twarĩaga Misiri. Ngwĩciria kĩũndũ kĩu Musa akĩamũkĩra nĩ aiguire thoni nyingĩ mũno na kĩigua mũndũ wa gũithio mũno nĩ andũ arĩa aratongoria, nĩ andũ arĩa etagĩra Ngai akamekĩra maũndũ, akiona andũ matararirikana kũndũ maraheirwo maĩ werũ-inĩ, akiona andũ matararirikana marathondekeirwo njĩra marahĩtũka, akiona andũ matararirikana nĩ maraheirwo mana mũthenya ũngĩ na mararĩa. Musa nĩ aiguire acokio thĩ mũno nĩ andũ, na rĩu Musa ciugo iria aeragwo nĩ andũ aya rĩ aiguaga cina thoni mũno, kana yani reke njeherie thoni, andũ matarĩ ngatho na andũ matarona hinya wa Ngai. Ona hau tũkinyĩte niĩ nawe nĩ wega wambe kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũtananegania Ngai nĩ kĩrĩa atakũhete rĩ, kĩu akũhete nĩ ũmũcokeirie ngatho nĩ ũndũ wakĩo, kĩu akũhete rĩ nĩ ũmwambararĩtie nĩ ũndũ wakĩo, ũguo agwĩkĩire rĩ, nguo ĩyo njerũ arakũheire rĩ, ũguo arakũhotithirie kũrĩha nyũmba rĩ, ũguo arakũhotithirie kũhe ciana ciaku irio rĩ, nĩ ũmũcokeirie ngatho ũtanambĩrĩria kũnegena atĩ kwĩ maũndũ aremetwo. Musa akĩigua nĩ acokio thĩ nĩ andũ na akĩigua andũ acio thĩinĩ wao nĩ kwaga ngatho. Mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre koragwo mũndũ wa ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Magĩkĩnegenia Musa mũno. Musa anegenio agĩthiĩ agĩkora Ngai. Athiĩ akora Ngai akĩmwĩra, andũ aku arĩa ũndeithĩtie ngamarehe ngamakinyia haha maigĩte we ndũrĩ hinya na ndũrĩ ũhoti wa gwĩka maũndũ, kuona nĩ ũremetwo nĩ kũmahe nyama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ici ingĩ matiranegana nĩ ũndũ wacio, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maranegana nĩ ũndũ wakĩo, no nyama marona tu Ngai ndarĩ na ũhoti wa kũmahe nyama, na makĩenda kũmena Ngai nĩ ũndũ wa kwaga nyama, na makĩenda gũkĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa kwaga nyama. No ici ingĩ marĩaga no imatũrĩtie muoyo. Mũndũ wa thĩ ũguo nĩguo akoragwo ahana. Mũndũ wa thĩ ũguo nĩguo akoragwo ahana. No niĩ ndĩrakũringĩrĩria ta kanitha
Ndakũringĩria ta mũndũ wa Ngai ndũganakinye hau hakunegenia Ngai nĩ kĩrĩa ũtarĩ. Oh yes. Tondũ ona kiu atakũheta ti kũrĩa mwaremetwo nĩ ihinda rĩakĩo etereire rĩkinyanĩre nĩgetha akũnengererie. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Reke tũthome ibuku rĩ haha rĩa Ndari 11. Kumbũrĩria Ndari 11. Tondũ Ngai nĩendire kuonia Musa niĩ nĩ ndĩ hinya wa gwĩka ũguo na nĩ ndĩ hinya wa kũheana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tathomera Ndari 11. Oigue Thomera mũhari wa 16. Nake Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ, cokanĩrĩria athuri 70 a Isiraeli. Tigana hau, sorry, thomera wa 18 nigetha tũthiĩ na ihenya. Ningĩ ĩra andũ atĩrĩ, wĩthiĩrei mũkeharĩrie mũthenya wa rũciũ. Wĩthiĩrei mũkeharĩrie mũthenya wa rũciũ. Mũheo nyama. Tondũ nĩ mũkũrĩa nyama. Nĩ ũndũ mũrĩrĩte mũkĩiguagwo nĩ Jehova. Tondũ mũrĩrĩte mũkĩiguagwo nĩ Jehova. Mũkoiga atĩrĩ. Tondũ mũrĩrĩte mũkĩiguagwo nĩ Jehova. Ndĩrenda wambe wĩtĩkĩre atĩ nginya hau tũkinyĩte Ngai witũ nĩ akũiguĩte. Amen. Ndĩrenda wĩtĩkĩre nginya hau tũkinyĩte Ngai witũ nĩ akũiguĩte. Amen. Na nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ, rũciũ ũndũ ũcio gũtũmaga ũnegene, ũndũ ũcio gũtũmaga ũtete, rũciũ ũndũ ũcio no ũgekĩka. Amen. Ndũhutie mũndũ mwĩra nĩ rũciũ. Nĩ rũciũ. Na rũciũ rwa Ngai nĩ rũciũ. Nĩ ũndũ mũrĩrĩte mũkĩiguagwo nĩ Jehova. Nĩ ũndũ mũrĩrĩte mũkĩiguagwo nĩ Jehova. Mũkoiga atĩrĩ, tũkũheo nyama nũ? Tũkũheo nyama nũ? Tũrĩe. Angĩkorwo Ngai nĩwe wathondekire njĩra rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwahingĩrĩirie nĩ itune rĩ, ũraga gwĩciria Ngai ũcio no akũhe nyama nĩkĩ? Ũtige kũũria kĩũria tũkũheo nyama nũ? Ĩra ũcio ũngĩ nĩ Ngai ũkũheana. Nĩ Ngai ũkũheana. Rĩu Ngai nĩ ũramacokeria. Nĩ ndĩraiguire ũrĩa mũranegenirie Musa. Nĩ ndĩraiguire ũrĩa mũratetire nĩ ũndũ wa Musa. Na mũrenda gũconorithia ndungata ĩyo yakwa. No niĩ ndĩ Musa, nĩ ndarĩrio nĩ Ngai rĩngĩ, thiĩ njĩre andũ. Ũguo nĩguo handĩkĩtwo, netherie nĩgetha makarĩa nyama. Nĩ wega tũkanyita gacigo cia Ngai atĩ wĩtherie nĩgetha ũkarĩa kĩ? Nyama. Ũguo kĩrĩa kĩagirĩtie andũ acio maheo nyama kĩarĩ kĩ? Matiethambĩte moko. Aca, andũ nĩ magaga gwĩtĩkĩra maũndũ ma Ngai. Na niĩ ndĩmwĩraga maũndũ macio niĩ no mo Mwathani nĩ anjĩraga njuge. Kĩrĩa kĩagirĩtie Maria Mr. Baria rĩ, ĩronania nĩkĩ gĩatũmĩte maimwo. Nĩ gĩko. Niĩ rekei njuge ũguo. Nĩ gĩko kĩagirĩtie mage kũrĩa. Tondũ mũthenya ũrĩa Ngai aiguire kĩrĩro kĩao, aigire mwĩtherie tondũ rũciũ nĩ mũkarĩa nyama. Ona rĩu ndĩiga atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ ikarĩo no ti andũ othe. Nĩ andũ arĩa megwĩtheria na thakame ya Mwathani. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe unateta atĩ ndũhetwo, no nawe to kũhe ũndũ ũrenda wambe wĩke na ndũrenda gwĩka ũndũ ũcio. Ũtekĩte ũndũ ũcio ona ũtinde ndũkũnengerwo. No ũrĩa ũgwĩka ũrĩa kũrabatarania, ũcio no nginya egwatĩre. Oh yes. Amen. Tondũ tokũne tike tu. Hena mũtaratara wa gwĩtheria. Maũndũ maya mangĩ njĩra gũthondeka ndiamwĩrire mwĩtherie. Ngĩmũhe mana ndiamwĩrire mwĩtherie. Ngĩmũhonia kũrĩa mwarũmagwo nĩ nyoka werũ-inĩ ndiamwĩrire mwĩtherie. No nyama cia matu-inĩ. Nyama cia matu-inĩ icio no nginya andũ metherie. Gwĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ no ngineo nĩ Ngai. No nginya ũkorwo nawe he ũndũ wĩkĩte. Oh yes.
no wega ukihoya mahoya maku koria mwathani ukwenda njike atia tondu ni ndirenda kina ukwenda nie mwene njike atia nigetha weke undu ucio nigetha nake mwathani akonengere. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Aroiga tira uhinda inene rucio niguo undu ucio ugekeka rucio. Aroiga undu ucio ugekeka rucio. Irio icio mukaria rucio, nyama icio mukaria rucio, no riri manjirire mbere ya kuria mambe metherie. Oh yes. Uguo kiria kiagiritie nyama ciuke ni giko kiria kiari na andu tondu nyama cia iguru citingireo ni mundu utetheretie. Oh yes. Ndakurire hindi ingi gwitungumania gwaku gutingituma ate Ngai ainaina ni uria watungumanirie. Kwihorithania gwaku guthio mathiomi ciothe mithemba yothe gutingituma Ngai ukiriria gite ni tondu woguo. No gwitheria gwaku ta kuu twerwo no gutume Ngai ahingurira iguru ahikurukie nyama. Oh yes. Ni ndaiga nyama ri ndararia nyama tondu ha niguo ciandikitwo no we wikire urabatara ki mutemba wa uria we urenda. Ndakwira kiria kiandikitwo haha. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. Kanitha mwathani arogocwo. Amen. Aha. Ni undu ri maundu maitu mari mega hindi ria twari Misiri. Andu acio maramwira atiriri maundu maitu riria twari Misiri ri mari mega no niki kuu gutirabatara gwitherio tondu nyama ciakuo citiimaga iguru. Uguo nyama ciari kuo, thamaki ciari kuo, kila kitu kiari kuo, no kuu no kwioera tondu itirauma iguru gutirabatara gutinda ugitheria. Oh yes. Andu maigua gwitheria makaigua kwarituha no ru gwika atia na ni handikirwo. No nginya twitherie. Gwika atia na ni handikirwo. Ni ndikureka mukiranire hutia mundu mwira ni twetherie muhutie tu mwira ni twetherie. Ni twitherie. Hinya wa Ngai ni munene gutire kindu atangitwikira gutire undu atangitwikira gutire undu atangihingia no hena maundu mabataraga wikio na ninjikio no cio niwe Ngai. Aha. Tondu ucio Jehova ni ekumuhe nyama na ni mukuria. Tondu ucio Jehova ni ekumuhe nyama na ni mukuria. Isi ti Musa ukumuhe, isi ti guthinja muguthinja, isi mutiratumwo buciri. Jehova ni ekumuhe niwe ukumenya kuria kuruta. Aha. Na riri mutiguciria muthenya umwe Ngai kana iri kana etano kana 10 kana 20 kana 20 no muguciria mweri mugima o nginya imume na maniuru imukinyie. Tahorera ya andu Ngai riu ha no nginya turanie kiuria maundu maya ri Musa ndari arathie kwira andu arerwo ni Ngai athia kere ki ndorai tu ndimwire na kai ngamurutaga kiugo kia Ngai haria mwathani anguririe na haria ndeithitie githe tiguo maundu maya ni Musa orerwo athia kere andu ndari araima he Ngai amwira atiriri rucio thiumera ni makaria ki ni makaria nyama na riu ri Musa acoka ongererwo ni Ngai mutiguciria o rucio tu ona mutikuria thiko igiri Ngai ti wa magegania ye ndo mwathani witu ona mutikuria thiko ithatu ona mutikuria thiko ithano agithiongereire ona mutikuria thiko 10 Ngai akiuga na ti 20 muguciria mweri mugima nginya musinyire ciume na maniuru ira mundu ucio ngikiria Ngai arakuhe ni gia gutura kirege Ngai arakuhe ni gia gutura wihutia hawire mwathani he kindu gia gutura he kindu gia gutura Ngai no akuhe kindu gia gutura. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No maundu maya mandikitwo haha ri Musa ndari arathie kwira andu
we nĩ kwĩrorerwo nĩ Ngai ũrĩa gũgwĩkĩka. Onake Musa egũkĩgĩa nganja. Thoma. Na gũgĩtuĩka ũguo nĩ na gũgũtuĩka ũguo nĩ ũndũ nĩ mũregete Jehova ũrĩa wĩ hamwe na inyuĩ, mũkamũmena, mũkarĩra, mũkĩiguagwo nĩwe. Taigua. Indo ici Ngai amahe-rĩ, ndanamahe nĩ tondũ wa ũrĩa mendete. Ndanamahe nĩ tondũ wa ũrĩa mamũkenetie. Amanengera na matharau. Na nĩ manĩndĩ ndacera kwa mũndũ, ngĩmenya ndarenda ngacera gwake rĩngĩ. Anjĩkĩrĩire irio, akĩihũria gĩthani nginya wona kĩrombĩrĩrwo mĩena yothe, hakuhĩ kĩongererwo tũmĩtĩ, cingĩhe biũ. Ngwĩmenya ũyũ arenda hĩndĩ ĩngĩ gũkũ ndikanarange. Indo ici manengerwo tarĩ na matharau. Tondũ marerwo atĩrĩrĩ, mũgũtuĩte ndingĩona. Mũtigũtuĩte ndingĩona. Ndikũmũhe cia mũthenya ũmwe. Ngũmũhe cia thikũ icio 30. Mũrĩe nginya ndige nĩ ciima na maniũrũ. Itaimĩte na maniũrũ ndigatiga kũmũhe. Ngai no agũitĩrĩra makari maingĩ. Tondũ nĩ ũmwĩtirie na bunjo. O akĩmenyaga ecio nani to wanjĩtie na bunjo. Na nĩ ũkũtũmĩte andũ mende kuona itarĩ hinya wa kũheana. Na wanjĩtie na bunjo mbere ya andũ kĩharo-inĩ wanĩrĩro, Ngai wakwa waigira ndigatwarithie, waigira ndigeka atĩ, agũitĩrĩra cia mĩthemba yothe, ĩmwe yayo ĩkũnine. Kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Amen. Kĩrĩa Ngai agũtũhe gĩkorwo nĩ gĩa kĩrathimo, ndanatũhe na marakara. Tondũ Ngai no akũhe na marakara. Na ndaga gũkwĩra guo nĩ ngũkorwo ngũhĩtĩirie mũno. Ndaga gũkwĩra ũguo nĩ ngũkorwo ngũhĩtĩirie mũno. Ngai no akũnengere nĩ arĩ tha. No ũngĩhana ta ũramũhũthia. Ũngĩhana ta ũratua atĩ nĩ aremetwo nĩ gwĩka. Rĩu no eke akuonithie no eke. No arĩkia gwĩka. Oya guoko wa igũrũ ĩre Mwathani njiguĩra tha. Aca oya guoko wega uga Mwathani njiguĩra tha. Kũrĩa ndanakũnegenia. Eni. Akĩnehaga mũndũ kĩbiacara. No tondũ kĩbiacara kiuga kũneire na marakara gĩgagũtuĩkĩra thĩna. Ũkaruta mĩrimũ ya cukari biacara-inĩ ĩyo. Ũkaruta mĩrimũ ĩngĩ ya gũbogotha biacara-inĩ ĩyo. Tondũ yakũhiũria. Ũngĩgacoka kũmenya akũheire na marakara nĩ tondũ wa ũrĩa watuĩte ndarĩ hinya. Ũngĩgacoka kũgutũka akũhete na marakara nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo wĩ handũ hatĩka-inĩ nene mũno. Rĩrĩa ũharire na rĩrĩa ũthirire. Nĩguo rĩtindaga ruo kiuga nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ toguo twathoma harĩ. Twĩcokerei ngoro-inĩ maũndũ marĩa twaragia hĩndĩ ĩrĩa nginya twĩ mbere ya Ngai. Amen. Tũtikorwo twĩna worship tũyo twa worship haha. Ũcoke ũkorwo tũkĩrĩkia ũguo nĩ ũbangĩte gũkambata kĩrĩma gũthiĩ kũnegenia Ngai. Kotanĩtĩkia ũguo waigĩra haha nĩ gwekĩka. Handũ hothiĩ kĩrĩma-inĩ ũgacokeria Ngai ngatho atĩ wathiĩ gũkamũtetia. Wathiĩ gũkamũtetia. Ngai niĩ ndagwĩkire atĩa ũtangĩhe kĩheo ta kĩu kĩna mbaria, kani ũtanyendete, kani itarĩ waku, nĩkĩ ũtangĩhe kĩheo ta kĩu. No hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩ handũ ũrahoyaga ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩ handũ ũrahoyaga ũguo. Thutha-inĩ mũkĩrĩkia haha we nĩguo wacoka gũteng'era gũthiĩ kũnegenia Ngai. Ngai ndatetagio. Hutia mũndũ mwĩre Ngai ndatetagio. Tondũ nĩma no agwĩkĩre, nĩ arĩ hinya wa gwĩka. Nĩma no agwĩkĩre, nĩma no akũhe, nĩma no akũnengere, no akũnengera agũpruvĩre atĩ we no ahote, no nawe. Kanitha Mwathani arogocwo. Amen. Ndenda kuona kana twĩ hamwe. Kanitha Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai aigire mũtikũrĩa mũthenya ũmwe, ona mũtikũrĩa thikũ igĩrĩ, ona mũtikũrĩa thikũ ithatũ, akiuga na mũtikũrĩa ithano, nĩ mũrĩ ona ti thikũ 20 nĩ mũrĩ nginya ciume na maniũrũ. Nĩ imagine ũkĩrĩa maindo nyama atĩ wonage ini rĩgĩcomoka na maniũrũ. Mũndũ ũcio sawa? Atĩ agatiga gũkũhe ona higo yacomokera iniũrũ-inĩ. Na wei ai Ngai twagũthaitha ndũkanatũhe wĩna marakara.
Ngai twaguthaitha ndũkanatũhe wĩna marakara. Amen. Tũhe wĩ mũkenu. Tũhe wĩ mũkenu. Oh yes. Tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Amen. Nĩgetha kĩrĩa watũhe ona gĩkĩ nini Oh yes. gĩgaciarana. Amen. Handũ ho tũhe kĩingĩ wĩna marakara gĩtuĩke ngero. Oh yes. Ngai witũ ũrotũiguĩra tha. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Thomera ucio nĩ Musa ndakwĩra ndege icio ciothe iraheo Musa akere andũ. Ũguo Musa athikĩrĩirie Ngai ũrĩa aroiga. Na Musa no areka mathabu. Musa no areka mathabu. He, waiga ningĩ ti cia mũthenya ũmwe. Ti cia mũthenya ũmwe. Waiga nĩ ũkũmahe. Kotaramenya nĩ andũ igana ndongoretie. Tathoma. Mukarĩra mũkiugagwo mũkĩiguagwo nĩwe mũkoiga atĩrĩ twakiumire bũrũri wa Misiri nĩkĩ. Musa agĩgĩcokia atĩrĩ andũ aya twĩ nao nĩ 600,000. Rĩu Musa nĩ ambia gũtarĩria Ngai. Ta ndorai haha. Musa nĩ ambia gwĩkithia Ngai mathabu. Andũ aya twĩ nao ũkiuga nĩ ũkũheana. Ndingĩenda gũthiĩ kwaria ciugo cigũgũconora Ngai. Nĩ Musa ũrenda kuonithia Ngai. Tondũ wa njĩra ngere andũ aya nĩ mekũheo. Ndingĩenda gũthiĩ kwaria ciugo cigũgũconora. Andũ aya arĩa maretwara na magũrũ rĩ nĩ andũ 600,000. Na ũmenye waiga matikũrĩa mũthenya ũmwe ũramahe mweri mũgima. Nawe ugĩte atĩrĩ ngũmahe nyama macirie mweri mũgima. We ũroiga atĩrĩrĩ andũ aya ũkũmahe nyama mweri mũgima no ndũramba gwĩka mathabu. Rĩu nĩ Musa ũronithia Ngai ndũramba gwĩka mathabu atĩ andũ aya nĩ 600,000 arĩa maretwa na magũrũ. Ũguo kwĩ angĩ matindĩkagwo na kwĩ na angĩ makuagwo na mĩgongo o ũrĩa wothe kwarĩ. No Ngai atĩ we ũraiga ũkũmahe nyama mweri mũgima. Arenda kũmũria sikumako. He rĩu rĩ nĩ ndũru cia mbũri kana cia ng'ombe megũthĩnjĩrwo hihi nĩguo imaiganie. Eka mathabu ma mbũri matirĩ nacio. Eka mathabu ma ng'ombe matirĩ nacio. Aramba gwĩka mathabu ma rĩrĩ o ithĩnja rĩmwe rĩ no ikorirwo ci ndũru cia mbũri ti mbũri igĩrĩ igĩrwo kana ithatũ. Nĩ ndũru yani mbũri cihũrĩte handũ ta haha ũguo kana makĩria. Compound ĩno yothe ya kanitha nĩgetha ciũke ithĩnjĩrwo andũ. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ no menye nĩ andũ 600,000. Ũguo ti mũthenya ũmwe nĩ mweri mũgima. Gũgwĩkĩka atĩa nĩgetha maũndũ macio mahanĩke. Onake Musa nĩ ararigwo Ngai rĩmwe ekaga mathabu mangĩ te mũtukanĩre. Ngai ekaga mathabu mangĩ te mũtukanĩre. Andũ nĩ 600,000 mbũri gũtirĩ ng'ombe gũtirĩ na ũraiga mekũrĩa mweri mũgima. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Akoria Ngai kĩũria. Kana nĩ ciũngũyũ ciothe cia iria rĩrĩa inene mekũnganĩrio nĩguo imaiganie. Nĩ tondũ Victoria ndĩngĩigana andũ aya gũkũrĩa thamaki mweri mũgima. Ona gaka kana Naivasha nĩ ta kademu, kau nĩ ta kademu ũkĩringithania na andũ arĩa mekũrĩa mweri mũgima. Akamũria atĩrĩrĩ ona korwo nĩ ciũngũyũ ciothe rĩ to igithire cia iria rĩrĩa inene igĩtegwo cia mweri mũgima nĩgetha marĩe. Haiya. Nake Jehova agĩkĩũria Musa atĩrĩ. Jehova akĩũria Musa atĩrĩ agahinya wa guoko kwa Jehova nĩ ũkũnyihĩte. Nĩ ũkĩnyihĩte. Andũ a Ngai toto mũhaka tũthome mũno. Oma na ndakwĩra na Ngai ndĩ kĩgongona-inĩ no na kĩu wendaga na kĩu wonaga to tangĩgĩa tamenya guoko-inĩ kwa Jehova gĩkuo. Amen. No ũndũ ũcio wonaga wĩ mũritũ. Oh yes. No kono ũndũ ũcio to tangĩkĩka. Oh yes. Guoko-inĩ kwa Jehova rĩ ũndũ ũcio wĩkuo. Oh yes. Musa arona ũrĩa mbũri cingĩthiĩ gũthĩnjwo na ũrĩa ng'ombe ingĩthiĩ gũthĩnjwo na ũrĩa thamaki ingĩthiĩ gũtegwo iria-inĩ. No Jehova aramwĩra maũndũ macio matirĩ na kũu guothe. Maũndũ macio me guoko-inĩ. Kũu wĩciragia no kuoneke ti kuo. Kũu wĩciragia no ũteithĩkĩre ti kuo. No guoko-inĩ kwa Jehova
nikuo kwina maundu Oh, yes. macio mothe. Amen. Ndahoya guoko kwa Ngai, Oh, yes. ndahoya guoko kwa Jehova Amen. kugia iguru ria mundu oro haha Oh, yes. ni undu wa maundu maria mamutangaga, Oh, yes. ni undu wa maundu maria mamuthinagia, Oh, yes. ni undu wa maundu maria ciragia matingikika, Amen. ni undu wa undu uria onaga wi muritu. Oh, yes. Guoko kwa Jehova kurekererie. Amen. Guoko kwa Jehova kurekererie mundu haha, Oh, yes. kurekererie undu haha, Oh, yes. mundu wi haha aithi na kirathimo kia Ngai Oh, yes. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Jehova aroria Musa atiriri, we tiga kuhe ng'ano cia mburi, Oh, yes. tiga kuhe ng'ano cia ndũru cia ng'ombe, tiga kuhe ng'ano cia iria. Ũhoro ũcio wothe tũraria nawe rĩ, wĩ haha guoko-inĩ. Oh, yes. Hutia mũndũ ũmwĩre ũhoro wĩ guoko-inĩ. Uhoro wĩ guoko-inĩ. Borogame. Ke ngũrutagie ũhoro wa Ngai. Borogame. Borogame tu. Nguhe o kaũndũ kanini haha. Na maya no mo maũndũ marĩa marĩ gũteithagia. Maya rĩu ndĩrakwĩra. Na nĩ ũkandirikana mũthenya ũmwe. Nĩwona thaa ici. Tondũ kwĩ maũndũ wanegeria gwĩciria gũkahanĩka atĩa nĩguo kumoneke. Gũkahanĩka atĩa nĩgetha nginya hana. Nĩ atĩa gũgathiĩ nĩgetha nginya hana. No ũkĩgeria njĩra nyingĩ mũno na kĩyo gĩaku gwetha maũndũ macio no ndũamonire. Na ndĩmwĩraga tondũ ũhoro wa Ngai nĩ kũririkanania, tũririkananagia. Na nĩndakũririkania atĩ maũndũ macio me guoko-inĩ kwa Jehova. Ndenda ũtumũre kanua gaku tuwĩre Mwathani atĩkĩrie guoko gwake. Gũtũũra igũrũ rĩaku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio we wendaga akũhingĩrie. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio we ũgũthĩnagia. Ũmwĩre tu nĩ njũĩ no kuoneke gwĩ kũritũ. Nĩ njũĩ no kuoneke ta gũtangĩhoteteka. No tondũ werire Musa ndegũthiĩ ndũũru-inĩ cia mbũri na ndegũthiĩ ndũũru-inĩ cia ng'ombe na ndegũthiĩ iria-inĩ gũtega thamaki. Ũkĩmwĩra nyama icio ci guoko-inĩ gwaku, ũmwĩre rĩu nĩndegwĩtĩkia Mwathani atĩ kĩu nyendaga no ũkumbatũre guoko gwaku kenginyĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Hau nĩ ha mũndũ. Ndikũringĩrĩria mũndũ, hau nĩ ha mũndũ tondũ we nowe ũĩ. No agakuhe na marakara ni uria wamunegenirie, agakune ena mang'uri ni uria wamunegenirie, kana agakuhe ngoro ingenu. O uguo rugamite twire Mwathani akorwo ni ukuhe uhe ngoro yaku ikenete, uhe tutari na thiri nawe wondu oro wothe, nigetha hote gukugocithia na gutogeria ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Acio marera Mwathani ndingĩmagirĩrĩria kuga ũguo tondũ ndamũrire mahoya mangĩ nĩ mũndũ wĩhoyagĩra, na nĩndakũruta ciugo cia Ngai. Acio marahoya Mwathani, Ngai witũ nĩ ekũmeka maũndũ mega. Ngai witũ nĩ ekũmaririkana, na Ngai witũ nĩ ekũmeka maũndũ ma thayũ. Musa ageririe gwĩciria o ta ũrĩa twĩciragia ta mũndũ. Musa ageririe gwĩciria rĩu ndũũru cia mbũri ikuma kũ, ndũũru cia ng'ombe ikuma kũ, thamaki tũkũruta kũ, ona korwo no gũtega iria rĩrĩa inene nĩ cikũigana mweri mũgima. Ngai akĩmwĩra indo icio ũranjĩtia itirĩ kũu ũreciria, ci haha guoko-inĩ. Ũguo nĩ kuonania Ngai nĩ gũkũnja akũnjĩte guoko nyama ndĩkanarĩo hĩndĩ ĩyo. No erwo nĩ Musa, na Musa mũthaitha Ngai no gũtambũrũkirie atambũrũkirie, nyama cikĩambĩrĩria kũgwa. Maũndũ macio magũthĩnagia Ngai no ambĩrĩrie kũmagũithia ũmũthĩ. Maũndũ macio makũgiaga Ngai
Ngai no ambĩrĩrie kũmagũithia ũmũthĩ tondũ guoko-inĩ gwake nĩkuo maũndũ macio marĩ. Hey. Jehova igwĩra andũ aya tha. Jehova igwĩra kanitha waku tha. Amwe nĩ twanogete na tũgetie gwetha ũteithio kũndũ kũngĩ. Amwe nĩ twaingĩrire kũndũ kũngĩ kwĩna ngai ng'eni. Amwe nĩ twathire kũndũ tũkĩgĩra mĩhianano nĩgetha tuoneke tũrĩ andũ a bata na tũrĩ andũ mena ngumo. Amwe nĩ twagire gũkirĩrĩria tũkĩona totagoka rĩu hĩndĩ ciothe twagwa magũrũ-inĩ maku tũkaga gũkũnegenia na gũteta twĩ mbere yaku, no twagũthaitha ũtũiguĩre tha. Twagũthaitha ũtũiguĩre tha. Jehova tũiguĩre tha. Jehova tũiguĩre tha. Jehova kũrĩa twanakũnegenia tũiguĩre tha. Kũrĩa twanateta tũiguĩre tha. Kũrĩa tũtarĩ tuona hinya waku rĩu reke twambĩrĩrie kuonaga hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twoiga nĩ sorry twĩ mbere yaku. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe mĩciĩ no ndũgũtũhe wĩ mũrakaru, ũgũtũhe wĩ mũkenu nĩgetha ndĩkanatũtuĩkĩre thĩna. Nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhe ũtonga no ndũgũtũhe wĩ mũrakaru, ũgũtũhe wĩ mũkenu nĩgetha ũtonga ũcio ndũkanatũtuĩkĩre thĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo twagũthaitha Jehova, ũguo nĩguo twakwĩhoka Jehova, no ũguo nĩguo twagwĩtĩkia Jehova. Nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhe ciana no ndũgũtũhe wĩ mũrakaru. Ũguo ciana icio itikanyua bangi, itigeka maũndũ marĩa matagĩrĩire tondũ watũhe wĩ mũkenu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ manene no ũgũtũhe wĩ mũkenu. Ngoro citũ nĩ cia gwĩtĩkia na kuma ũmũthĩ twoiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũtarĩ tũtikanegena nĩ ũndũ wakĩo, kĩrĩa tumĩte tũtikanegena nĩ ũndũ wakĩo, tondũ mũthenya ũmwe nĩ ũgũtambũrũkia guoko na nĩ ũkwambia gũtũrekeria Mwathani. Ambia kũrekeria mũndũ haha, ambia kũrekeria mũndũ honio, ambia kũrekeria mũndũ riri, ambia kũrekeria mũndũ ũtonga, ambia kũrekeria mũndũ maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩre tha Ngai witũ, tũiguĩre tha Mwathani rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Amen. Orĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Ndahario kahora ũguo hanini nĩgetha twambie kũrania ciũria. Twambĩrĩrie kũrania ciũria. Andũ aya rĩ me werũ-inĩ na nyama rĩ ikũheanwo cia mweri mũgima, na we nĩũĩ nyama ĩngĩrara ĩrare thikũ igĩrĩ ithatũ nyama ĩyo nĩ yathũka. Rekei twambĩrĩrie kuona hinya wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa andũ ake. Nyama ĩngĩnina thikũ ithatũ no heo ndũngĩoya. Ona nyama ĩrarĩte ĩtangĩrara handũ hega ũneo ndũngĩoya. Ngai arenda kuonania hinya wake na njĩra ihana atĩa. Akorwo nĩ akũheana nyama cia mweri mũgima rĩ no nginya aheane na indo cia kũigwo nyama. Nĩ tũranyitana? No nginya aheane na indo cia kũigwo nyama ici itigathũke. Ũguo okorwo mũndũ ndarĩ fridge, Ngai witũ akamba kũmũkamatithia fridge mbere ya kũiga nyama mweri mũgima. Nĩ tũranyitana haha? Ndĩraira kuga atĩrĩrĩ, kĩu ũtarĩ Ngai witũ atua gũkũnengera rĩ gĩgũkanĩria na tũindo tũngĩ. Gĩgũkanĩria ti kĩu ũreciria tu, ti kĩu ũreciria tu, gĩgũkanĩria na tũindo tũngĩ. Ngai witũ arokũhe kĩndũ na gĩũkanĩrie na tũindo tũngĩ twakumagaria kĩndũ kĩu arakũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndikani ũgũthomera rĩngĩ kana niĩ ngũrĩkia gĩthomo hau tondũ nĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũthikabu ũrĩa ngũthiĩ na thaa mũgwanja nĩ hakinya na ndagĩka 4 tondũ ũrĩa mũhari ũcio ũngĩ ũrauga atĩa nyone kana nĩ nguga kaũndũ. Rĩu nĩ ũgũkĩona kana kiugo kĩrĩa ngwĩrĩte nĩ gĩkahingio kana gĩtikahingio. Arera Musa atĩrĩrĩ, tiga nganja, ĩtĩkia guoko gwakwa. We nĩ ũgwĩtĩkia kana kiugo kĩrĩa njarĩtie nĩ Ngai kana nĩ gĩkũhingio kana gĩtigeka atĩa kana gĩtikahingio. Hau kĩanda hoigaga atĩrĩrĩ, ona twagũthoma atĩ Ngai agĩtũma kũgĩa na rũhuho rũkĩhurutana mĩena ĩna
rũgĩũka rũkuĩte nyama cia tũmaki arũme igĩũka irehetwo andũ acio makĩrĩa na makĩrĩa mũno o ta ũrĩa Ngai arĩtie hinga makĩrĩa o ta ũrĩa Ngai oigĩte tondũ kiugo kĩa Ngai no nginya kĩhingie na ndĩroiga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrohinga mũtũrĩre-inĩ waku kiugo kĩa Ngai kĩrohinga mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ marĩkia kũrĩa rĩ nĩkĩo ngwĩrire nĩ ũgwati Ngai gũkũne kĩndũ mũrakaru rĩ arĩa marĩa mbere kũnegena na arĩa marĩa mbere gũtetia Musa kũingĩria nyama tukanua no gũkua makuire no arĩa matatetete marĩire marĩ akenu na makĩrĩkia mweri mũgima marĩaga nyama marĩ akenu angĩkorwo wanatetia Ngai ndagũthaitha tu ũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona okorwo ti ndagĩka ĩno angĩkorwo wanatetia Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ angĩkorwo wananegenia Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ niĩ ndagũthaitha na Ngai ũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ume ũherete mehia macio tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ arĩa marĩa mbere kũheo rĩ yani nyama cioka arĩa marĩa mbere kũnegenia Musa nyama yaingĩrire kanua ĩkĩmaita na magĩkua andũ aingĩ mũno arĩa marĩa mbere kũnegena no acio angĩ makĩrĩa makenete ihinda rĩa mweri mũgima na tondũ ndĩretĩkia ithuĩ tũrĩ andũ arĩa mategũitwo nĩ kĩrĩa Ngai agũtũhe ithuĩ tũrĩ andũ arĩa tũgũkenerera kĩrĩa Ngai witũ atũhete ithuĩ tũrĩ andũ arĩa megũkenerera kĩrĩa Jehova tũrathimĩte nakĩo Jehova tũhe ngari nĩ tũrĩkenagĩrĩra nĩyo Jehova tũhe nyũmba nĩ tũrĩkenagĩrĩra nĩyo Jehova tũhe kĩndũ kĩega ona tũhe nguo tu nĩrĩ tũkenagia tondũ nĩ tũrĩiguaga ti therũ gũkũ nĩ guoko kwa Jehova njuge Ngai wa mwaro mũrathima Ngai wa mwaro mwĩka wega Ngai wa mwaro muonera riri wake Ngai wa mwaro muonera hinya wake aromũtambũrũkĩria guoko kwambĩrĩria kũgũithia indo iria ciothe irabatarania na mũhe atarĩ na marakara rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo ũguo nĩguo ndamũhoera Asante. Umuthi tumana ndungata ya Ngai Mr. Balia. Tumana Mr. Balia gũkũ. Na ngiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngiuma haha thĩ, nĩ ngwenda tondũ mũndũ wa Ngai nĩ atũtungata na nĩ atũrathima. Tũgĩe na indo ciake. Tũmũrathime tũrĩ akenu. Angĩkorwo nĩ akũrathima njoera guoko ũguo. Arĩa matano yo mũtina rathimwo haya angĩkorwo nĩ angĩkorwo ndanakũrathima njoera guoko ũguo basi kũrĩ andũ mateũĩ ndũnoya guoko hĩndĩ ĩrĩa ndaiga akorwo nĩ akũrathima na ndũnoya guoko rĩrĩa ndaiga ndanakũrathima basi angĩkorwo nĩ agũtura oya guoko okorwo nĩ akũrathima njoera guoko ũguo guoko kũu woete ũguo roria na kũrĩa rĩ Roriai na kũrĩa rĩ ugai Ngai amũrathime mũgwetere ciugo cia kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ eti mũndũ wa Ngai mwega mũhũrĩre iruhĩ rwega nĩ itanaima haha nĩ ngwenda tũmũrathime tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire githĩ tiguoi rehei kĩondo haha kĩndũ gĩa gwĩkĩra indo cia mũtungatĩri Balia tondũ nĩ mũgeni witũ na nĩ atwĩka wega rehei tũhiũhĩte mũno namba ya M-Pesa tũkũheana ĩrĩa Hesbon tũkũheana ya Hesbon nĩguo nderwo nĩ mũtungatĩri Mercy tũkũheana namba ya Hesbon ũguo arĩa mekũrĩa na nginya waheana na thimũ umĩre haha nĩ wega ndungata ĩkona andũ nĩ mamĩtĩĩte ti wega ona waheana na thimũ we umĩra ũhutie kĩgongona harĩa gũtungatagĩra nĩgetha ndungata ĩkona ti therũ no amĩtĩĩa
Gwiciria nĩ mũnona na mbeo ĩ hau ya Hesbon. Ona waruta na thimũ ũgatigana wakinya haha nĩgetha ndungata ĩkona ti itherũ nĩ mwakenio nĩ ũtungata wayo, nĩgetha ona rũciũ tũngĩmwĩra oke mũndũ ũcio nĩ ekũigua atĩ kũu etwo ngereire mũno na nĩ kũndũ atĩĩtwo. Nĩ mweka wega na nĩ mwatuga ndungata ya Ngai, mwĩhũrĩre irũhĩ wega. Haya, nĩngwenda kuoya mĩhothi itũ ya kwĩyendera, mũhothi waku wa kwĩyendera, sadaka ĩrĩa tũkaga nayo nyũmba-inĩ ya Ngai. Reke rĩkorwo no ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ ngũcoka ndĩmacokia haha, ndamacokia haha no gũka tũgũka kuga wega wa Mwathani, megũtũtwara o ũrĩa mekwenda, kana nĩ kĩgoco kana nĩkĩ, o ũrĩa mekũhotithio nĩ Ngai. Tũthiĩ ndagĩka ta 15 tũke tuge wega wa Mwathani, nakĩo gĩthomo gitũ gĩkorwo gĩthirĩte, na harĩa gĩgũthirĩra kanitha wothe nĩ ũgũbatarania tũthiĩ macakaya ma ũmwe witũ ũkwĩrirwo nĩ mwana wake etagwo Wangari ũrĩa Asha, na ngurubu-inĩ ciothe nĩ ngwĩrĩtwo andũ metĩkĩre kũruta ngurubu-inĩ ciothe, andũ o ngurubu-inĩ ĩrĩ ũrĩ wĩtĩkĩre kũruta kĩndũ nĩgetha tũteithĩrĩrie mũtumia ũcio, tondũ nĩ ũmwe witũ na akoragwo Asha kanitha-inĩ ũyũ. Wĩtĩkĩre kũruta indo ciaku nĩgetha tũteithĩrĩrie mũtumia ũcio gũthika mwana wake. Nĩ ũndũ wĩ ruo mũciari gũtigwo nĩ mwana, no hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ tũgũthiĩ kũmũnyitĩrĩra. Ũguo twarĩkia kanitha tũrathiĩ mwena wa Chiarende, ũnjĩrire nĩkũ? Ting'ang'a, tũrathiĩ Ting'ang'a kanitha wothe tũthiĩ tũkona fellowship njega, tũgacakaya na arĩa angĩ, na twarĩkia gwĩka maũndũ macio Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũrathima. Angĩkorwo nĩ wĩharĩirie kũruta indo ciaku, mũruta mũhothi waku wa kwĩyendera ũrĩa ũbatiĩ gũkaga naguo nyũmba-inĩ ya Ngai, rehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Angĩkorwo wanateta nĩ ũndũ wa mũhothi, angĩkorwo wanateta nĩ ũndũ wa kũruta kanitha-inĩ, kumanagia na ũmũthĩ ndagũthaitha ũthiĩ ũherere Ngai waku. Angĩkorwo wanateta, ona mau no maũndũ mamwe wa marĩa magatũma Ngai akũhe kĩndũ no agakũhe mũrakaru. Mathiko nĩ ma Wednesday kũrĩa mwena wa Lang'ata. Thengiũ mũno chairman wa partner nĩ kũmenyithia. Rehei sadaka, rehei mũhothi wa kwĩyendera. Na tugaga nginya mũndũ aruta na thimũ ũgwatigĩrĩra nĩ wakinya kĩgongona-inĩ. Yeah.
Mwathani nĩ twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ngoro ici ũguo ciaruta mĩhothi yao ya kwĩyendera. Na we wĩyendere kũmarathima, wĩyendere kũmeka wega, na wĩyendere kũmatũgĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ maruta ngoro ciaku ciendete, na ithuĩ twahoya indo icio cioka nyũmba-inĩ yaku ituĩke therie na ndathime, na ituĩke cia kũruta wĩra waku mũthamaki mũnene. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. Amen. Angĩkorwo wĩ hau wĩna bahasha yaku ya tithe, thanksgiving, no nyende ũrũgame na igũrũ na ũke haha. Pastor Charles, kanĩgetha wamũkĩre indo icio. Angĩkorwo nĩ ũkuĩte bahasha yaku ya tithe, angĩkorwo nĩ ũkuĩte bahasha yaku ya thanksgiving, na arĩa apati na maruta gatagatĩ-inĩ, no ũke haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũgatengatengera hanini. Nacio marĩtia thaa ici no manengerwo tondũ nĩ kwagĩrĩire mũno. Wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Watua kũrathima, ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, tũgũgũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Rĩrĩa wĩtĩkĩrĩte kuonia andũ aya Mwathani, kamarathima na ũkameka maũndũ mega na ũkamakĩrĩrĩria. Na nĩkĩo Mwathani ndungata ici ciaku nĩ cioka kĩgongona-inĩ gĩaku mena gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio mahete, magĩũka na nĩgetha makũrutĩre thĩinĩ wa nyũmba na kĩgongona gĩkĩ. Ndahoya Ngai wa kĩrĩkanĩro, maũndũ marĩa na irathimo iria wĩranĩire kũrĩ andũ arĩa masapotaga na mehokekaga, ũromakinyĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ũrathime wĩra wa moko mao, ũrathime Mwathani kumagara na kũhũndũka kwao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki na kĩroho rĩa mũũru angĩgoka kĩgeria kũhutia kĩrĩa mahete, ũkanamoya na igũrũ kĩndayaya getha matikanahutio nĩ ũũru ũcio. Rathime no meke wega, kĩirera rĩa matu-inĩ rĩkorwo rĩ igai rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Kwĩna andũ moka haha mena ngatho kwenda gũciamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ciamũkĩrwo nĩwe Mwathani na ũtuĩke wa kũmarathima nĩ tondũ wĩ mwega. Kwĩkorwo nĩ hatĩka-inĩ ũmahatũrĩte, twa declare kĩama kĩu nĩ permanent, na ũreke ũndũ ũcio ndũkanecokere rĩngĩ. Kwĩkorwo nĩ wega waku monetie, marathime no makĩrĩrĩrie rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen and amen. Thank you. God bless you so much. Asante. Lero twĩna ageni aingĩ mũno matũcereire ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni na nĩ ũgũcerete kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ, nĩ twamũkagĩra ageni na tũkamamũkĩra na ngatho. No nyende ũrũgame harĩa ũrĩ okorwo wĩ mũgeni. Angĩkorwo wĩ mũgeni ũgũtũcereire, twĩna na ageni nĩ aingĩ, na ũngĩona handũ haracerwo handũ hau nĩ hega. Hũrĩrai ageni acio itũrũhĩ wega.
Ukai haha ihenya. Ukai tu haha. Umerayo haha. Asante. Aya. Ucio ngiatana geithania. Justus. Gweciria nĩwe tuonaga ageni. Oguo nĩ mũkuonana na arĩa mekwenda gũtũ join nigetha mũkuonanĩra haha nja. Sawa. Ni sawa. Ni ũgũka kuga ũguo. Mũhũrĩre irohĩ rwega nĩ gũtuĩka witũ. Asante. Twende kazi. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Grace Kago kana nyina Maxi na makĩria mothe ndĩ mũhonoku. Tũngĩthiĩ ũguo Ngai angĩndeithia no njũkage na Ngai amũrathime. Amen. Na tondũ nĩagũteithirie rĩ. Tandora. Na tondũ nĩagũteithirie rĩ. Ũrenda gũteithio ũngĩ ũrĩkũ? Tũmwĩrĩre o haha. Nĩ ũteithio ũngĩ ũrĩkũ ũrenda? Tũmwĩrĩre o haha. Kũheo hinya wa gũka. Nĩwona hinya ũcio akũheire ũmũthĩ. Sadi agakũhe mũingĩ makĩria gũkĩra ũmũthĩ. Mũhũrĩre irohĩ rwega. Asante. Twende kazi kijana. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Ian Njenga na nimeokoka na napenda Mungu. Asante. Sasa huyo ni wetu kwa sababu atakuwa akifuata mama yake, si ndio? Kabisa. Mwathani agocwo. Akumio. Ndĩraina ino hanini njĩtagwo Simon Mathenge. Ndinaigua twaiga atĩa? Njĩtagwo Simon Mathenge. Ndĩraina ino o hanini. O kũinaina. No hanini. Kwĩna heho. No nĩ hĩndĩ ya mbura. Nĩ twandacandaga ageni. No kũmũgeithia ndiuma na rĩu ndĩhetũkĩire. Ona ndinaigua ũrĩa warĩkia. Kũinaina kũu gwaku nĩ kũrathũkia. Taria kahora. Njĩtagwo Simon Mathenge. No kũhetũka ngũhetũkĩte ngĩmũgeithagia. Theni. Nĩ ũgũthira no kahora. No kahora. Sade kwĩ riũa. Sade wakona riũa. Mũhũrĩre irohĩ rwega. Asante. Theni. Nathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Anastasia Wangui na kuma ũmũthĩ tũrĩnyitanagĩra na inyuĩ. Wow. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Maitwa makwa majĩtagwo Francis Nene. Na ndirarĩ mũcirika handũ. Ona nyendete kũnyitanagĩra na inyuĩ. Ndinaigua ũrĩa wauga. Speaker no ĩna gũkũ thutha. Ndikoretwo ndĩ mũcirika handũ. Ndũkoretwo wĩ mũcirika handũ. No rĩu nĩ ũnyitanagĩra na ithuĩ. Mũhũrĩre irohĩ rwega. Asante. Karibu sana. Bwana asifiwe kanisa. Hallelujah. Mũhonoku nyenda Jesu nĩtondũ wa kũnjiguĩra tha. Niĩ ndĩ mũgeni no njũkĩte kwa ihinda gũcera. Nauga njũke kanitha. Nĩguo. Ngai amũrathime. Amen. No ndarathimwo. Amen. Mũhũrĩre rũhĩ rwega iga nĩ arathimwo. Mwathani arogocwo kanitha. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Apostle Isaya wa Ciama. Nĩ ũhoro wa ma. Na mũtungatĩri ndĩmũĩ. Na kĩgongona gĩkĩ rĩrĩa ndaigua nyihanyihĩirwo njũkaga gũkũ gũcera. Kwĩ Bwana hinya. asifiwe. Ũguo na rĩrĩa ndenda kuona kĩrĩa ingĩtuĩka njũkaga gũkũ. Yes. Ũguo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa marũmagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mũno Wow. online. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo ngwenda kuga nĩ mũrĩ andũ aingĩ mũno na kũu nja matokaga Sunday. Nĩ ũhoro wa ma. Mabuatagĩrĩra online na marathimagwo. Asante. Barikiweni sana. Asante. Ũcio nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa. Na nĩwona gũkũ nĩ kũrĩ hinya mũingĩ. Atĩ rĩrĩa araigua hinya nĩ weka atĩ okaga o kũndũ kũrĩkũ. Okaga o kũndũ gũkũ. One thengiũ chairman nĩ kũmanyita ũgeni. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Justus. One manyite ũgeni wega makaribiceni wega. Justus nĩ ũgũkorwo wĩ nao nĩgetha nĩ ũkũmonia ũrĩa mũgũbangana. Mũngĩkĩaga kũhũrĩra kanitha rũhĩ rwega nĩkĩ?
Tadorai. Shikilia kidogo. Tadorai. Ruha ni hamu shopio. Tone kurikia ndirarikia. Na rimwe maundu ni mokaga makaingiha na makaringana biu. No riu tuwike atia na mothe ni maito adimini. Adimini ndondore. Adimini. Ndondore tondu ni ndiraria. Ona ndiriga uke ni haria ngugite andu othe mandore. Ndona urariria Hezbon. Riu ndirakorwo ngiyuria maundu ni mokire maingi na mothe ni maito. Na mutumia ucio gwitwo Wangari akoretwo easha wa kanitha uyu na makiria muno haha uguo hakuhi na bishop na bishop witu. Na riu kanitha no athie kuo Macakaya MCA. Ne twathie kuo Macakaya. Niyo ihe undu twikaga ringi ngurubu-ini citu niyo ihe undu twikaga na ni tugwika. No riu to ni tuguthia hau ri. Twathia ati andu a Ngai. Na andu acio ri ni ngwiritwo ni charity. Mama Senator sorry na undu umwe charity agorire haria na he rugano ru rwa Wangari. Na ungikaigua mundu kwao ni ting'ang'a na wigue uri kuguthikana Orang'ata ona eta mundu ni meciria o kaundu uri ukigua gwitu ni Murang'a na nguthikwa Orang'ata endu gukiona hari ona kaundu handu hau andu a Ngai na andu a Ngai meragwo ugeka mathabu maku na ihenya. Ithuĩ Ngai nĩ atuhete hinya tutikwĩrĩirwo ona twaga mbia ona twaga gukorwo twina ũhoti ũcio mũnene tutikwĩrĩirwo. Na rĩu niĩ nĩ nguonaga arĩ kĩhoto o ta ũrĩa Charity tũkwarĩtie biũ tuhe mũndũ wothe rũtha wĩ gũkũ mũndũ ũkũrehe ona okorwo nĩ ciringi 5 kana nĩ ciringi 10 kana nĩ cigana tunyitirire mutumia ũcio. Na ndiĩ nĩ namba ĩrĩkũ ingĩkũheanwo nĩ ndiũĩ kana riu haha ndiũrĩ hau hegũthiĩ admin nĩ ekũnjĩra tuhene ya Zaweria nĩ kĩandĩkwo namba ya Zaweria rekei tũteithĩrĩrie na tũnyitirĩre mutumia ũcio o ũrĩa wothe kwahotekeka. Kĩrĩa ũkũrehe nĩ kĩega. Nĩ hega mũno, nĩ hega. Hezbon aranjĩra atĩrĩrĩ tondũ namba ya Zaweria nĩyo ĩ ngurubu-inĩ rĩ nĩyo tũkũhũthĩra no kuma haha thaa ici arore tondũ icio nĩ ekũnengera Charity tondũ twathiĩ kũrĩa ta kanitha nĩcio arĩrũgama naguo ta kanitha wa Macakaya githĩ tiguo ĩ ta ya kanitha wa priesthood ũguo hau tago ũguo Zaweria kumanagia na hau wambe ũkurĩre iria ciroka thaa ici nĩ cia iria tũrathiĩ nacio Macakaya. Rĩu rũgamai mũndũ wothe wĩna kaci mũndũ wothe wĩna kĩ na thogama ũke haha tu wende tu na ngoro yaku yende mbere ngoro yende ndukaheane kĩndũ wĩ mũrakaru ngoro yaku yende na iguithĩke atĩ nĩ wega gwĩka ũguo ngoro yaku yende. Na ndĩ mũgĩ ũkĩra ũguo ona waheana na thimũ ũke tondũ andũ no mahũrithie Zaweria mbara etiguo mũthuri witũ ũgwĩtwo Karomo andũ maigĩ atĩ Zaweria eke mathabu acio othe matanokĩra andũ meke mathabu ciathiĩ thimũ-inĩ rĩu one ningĩ nĩ gwathũkana. Ngoro yaku kĩndũ kĩa mbere ngoro ya mbende ngoro yenda wĩke ũndũ ũcio na ngoro theru. Ũcio nake ningĩ nĩ andirikania kaũndũ kangĩ ga bata onako no nguga tamenya nĩ mũrĩ wendo mũingĩ mũno nĩ mũrĩ wendo mũingĩ mũno.
tadu nĩ harĩ mũndũ ũmwe waruta na thimũ tondũ andũ a thimũ ndirarora ciarĩ nĩ egũka gũtwe direction ya gũthiĩ Ting'ang'a nĩgetha hathiĩ wega tamenya nĩ mwangenie nĩ mwanyitĩra mũtumia ũcio nĩ mwateithia mũtumia ũcio handũ nĩ mweka wega na andũ meka wega reke makerwo nĩ meka wega angĩkorwo wĩhana waruta na thimũ rũgama na igũrũ nĩ nyendaga kweherania na mbara ciothe angĩkorwo wĩ haha na waruta na thimũ rũgama na igũrũ basi no mũkĩrĩ kaũndũ ngoro tondũ wa rĩrĩ ngũkiugĩte nginya thimũ moke na mũtinoka rĩu niĩ ndona mũndũ ũmwe tu owe nĩ woka aya othe maruta na thimũ gũtirĩ woka mũcoke tũhũrithie mũndũ ũgwĩtwo Zaweria tondũ andũ arĩa matigwo nĩ akĩ nĩ athimũ mahũrĩre irũhĩ rwega asanti thank you nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩu mweka na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa bata mũno mweka wa mũico no kũmũtangathĩra twĩna kesha nene mũthenya wa Friday na by the way nĩ niĩ ndĩraiga nĩ nene ĩnenehagio nĩ andũ mũngĩaga gũka ti nene etugo senator mũngĩaga gũka nĩ kesha nini no mũngĩũka nĩ kesha nene mũno kesha gakorwo harĩa Gĩthũrai gĩa 44 kũu cukuru thĩinĩ tũraigĩte gũkorwo kũrĩa horo ya CDF kũu gwa Cibũ no horo ĩyo rĩ ĩratuĩka nĩ ĩrĩ eko nyingĩ mũno eko nyingĩ ona yekĩrwo sound ya mũthemba ũrĩkũ ndĩngĩũka wega tũrona tũheo kũrĩa cukuru nĩ harĩ kĩwanja kĩngĩ gĩkoragwo hau cukuru-inĩ no tũtirendaga kĩwanja kĩu tondũ wa mbere gĩtĩri mũingĩ na kĩndoro nyingĩ alafu mĩigĩrĩre ya kĩwanja kĩu ndĩkoragwo ĩ mĩthaka tondũ andũ mathirũkana kũrĩa thutha na ndingĩenda ũguo no Ngai aratũteithia tũraheo kũu cukuru thĩinĩ rĩu hau nĩ handũ hega tondũ no gũka tũingĩrĩte ona security itũ ndĩgakorwo na maũndũ maingĩ tondũ cukuru nĩ kũirige wega na kwĩna maũndũ mega ũguo na security tondũ ndĩrabangĩte ya andũ 50 nĩ ndĩracenjirie rĩu nĩ 30 kũu no kĩũndũ kĩega harĩ Ngai ũragi kaũndũ kega we na tondũ kesha ĩyo nĩ niĩ ngakorwo ngĩmĩtongoria kanitha wa priesthood nĩ ndamũhoya mũtikanangũithie akibishop nĩigĩte nĩ agoka aigĩte agakorwo hau tondũ nĩwe agatangathĩra hau mũthenya wa kĩamũro mena Bishop Mwangi Zakayo na nĩ metĩkĩte nĩ magoka ongerera rũhĩ rũu nĩ rwanyiha nĩ ũguo hau nĩ hega mũtikanetĩkĩre gĩthomo kĩu kĩgwe na mwathani nĩ ekũmũrathima na mwathani nĩ ekũmwĩka wega rĩu kũu nĩ ngaiga tent njega ũguo mũtikaigua mwena wa wasiwasi nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ ya mbura kũngĩgakorwo gũkiura ndũkanatĩre tondũ tent ngakorwo njigĩte iria njega biũ na maũndũ mothe nĩ magakorwo me mega nĩũĩ no kure nĩũĩ kaba kwaria ma no kure ũndũ ũrĩa njũĩ gũtingĩka kwara noguo gũtangĩara tondũ tukũ gũtikoragwo na kĩ na riũa no mbura no yure no ndũkanegwatie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na mwathani amũrathime na amwĩke maũndũ mega ndenda gũcokia Mr. Baria haha na timu yake moke haha ndĩmahe ndagĩka cigana ndikũmena nĩ nyĩmbo igĩrĩ ngomera kenguonie ũyũ nĩ mũtungatĩri nĩoĩ ngũmahe ndagĩka mũgwanja rĩu nĩo megũbanga nyĩmbo iria megũtũnengera ndagĩka icio mũgwanja kuma hau no kĩrathimo tũkũheana tũthiĩ twĩharĩrie nĩ ũndũ wa Friday na tũgĩthiĩ kũrĩa Ting'ang'a macakaya mbere ya Baria charity ũko tũhe direction yaku tũrathiĩ tondũ nĩ ngũririkanagio wega mũno haha Ting'ang'a nĩ nene na tondũ we nĩ ũnjũĩ nĩ ũramenya kuo tũhe direction njega ya kũu Mwathani agocwo gũthiĩ kwa Wangari nĩ Ting'ang'a nĩ hakuhĩ na kanitha wa Ting'ang'a wa priesthood kwa Reverend Kagunya wĩna ngari no ũthire njĩra ĩno ya Kiambu Road ũthiĩ immediately wahĩtũka kĩharo kĩa Nduberi ũingĩrĩre house straight kana ũgere no ya Kĩrigiti
othie enigo ku direct na Ting'ang'a ara mena ngari ni ukuoya map Fara ni onyi Fata ni onyite fara eno niguo arakwira fara yo ni guthie gikwiraga wathie Ting'ang'a reke tuheo ni Pastor Charles tondu haha andu a Ngai andu a Jehova appreciate chair lady direction niyo tondu ni muthenya ndungiura mathani arogocwo no ugere Kamiti Road wathie wakinya Kirigiti immediately after roundabout you turn left right sorry ugere njira ya kuingira Riabai you follow the tarmac road irithie kumiririe Ting'ang'a center the Ting'ang'a kuna nini now you know when you direct me and I'm the one who directing you confuse me more egothie ekumiririe center ine ya Riabai wabate ukinye the Ting'ang'a kambi we Ting'ang'a kambi you we within around the Ting'ang'a priesthood church ungikorwo guthie na ngari cia bara cioyagirwo haria Petans haha Bima Road uingie gari za kwenda Kiambu wakinya Kiambu uingire ngari cia guthie Ting'ang'a kambi kana Ting'ang'a maini yes Ting'ang'a kambi kana Ting'ang'a maini ungiingira we Kiambu ungihappen uingire cia Githunguri uge wigwo Ting'ang'a maini that is before ukinyite priesthood ya Reverend Kagunya we hau hura thimu ya Pastor Mercy kana ya Wangari kana ya Charity kana ya mundu ungi gukorwo akinyite mbere yaku nguo mwiraga andu thengio ti yakwa aya ona Charity anga ningi ni agagira ni agagira gukira bas eni uhoro ni Ting'ang'a ona kaba Charity urena mundu we wanyita bara ni guthie gikwiraga ni Ting'ang'a rogamai na iguru Misabalia Minister karibu sana sawa muthenya wa Sunday niguo twina lounge ya muiritu uria witagwo Lucy haha no wa praise team haha na bana yake niyo no haha oguo ni muramiona hau na ni wega tukanyitira muiritu ucio acio manoima ndagika 7 ni nini muno no ndagika icio 7 no iguthondekere muturire waku tigai kuma nigetha turikie twi hamwe irando karibu sana Mwathani agocwo Bwana asifiwe ni muraririkana Sunday mugatigwo mutikanathie na Ngai wa mwone akamurathima Asante sana. Tupigie mchungaji makofi mazuri. Ametuhubiria. Amen. 1 minute. Naomba nitoe shukurani zangu kwa kanisa hili, kwa baba askofu Archbishop. Shukurani zangu zote mama naomba umfikishie. Na ukihota okuna iru rimwe ukimunengera ngatho ciakwa ningukena. Mwambie tunampenda sana na tunamuenzi sana. Tumemiss no niguka nigetha riu ndimukore no igukorwo ri surprise. Thank you. Nindenda kigongona giki muno. I love Bishop Mwangi Zakayo. Yes. Pia ukipatana na baba askofu Bishop Mwangi Zakayo, kumpitia yeye nimekuwa connected na Archbishop. So I'm also honored. Umwire nidacokia ngatho muno. Asante. Naomba washirika hawa mujipigie makofi maana nyinyi ni watu wazuri. Amen. Amen. Are you blessed? Umebarikiwa?
nä ndacokia ngatho må no tondå nä ndona å rä a maumä ra haha å guo må support na muge huduma yakwa ĩthiĩ na mbere. Thank you so much and may God do you good. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, we uri Ngai uri nyana ndo atagwo, ni undu wa guoko waku ni nyonete wega, nikio ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, we uri Ngai uri nyana ndo atagwo, ni undu wa guoko waku ni nyonete wega, nikio ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Enjoy no gotora. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Twekanageria. Yokakode. Ni enjoy ate ni wekai. No gotora. Hallelujah. Kana. Why is it I eri mwe okome wero indese. Neria wama ireria megate tambura. Okirero aroma kuhire nyama. Weni wengayo. Why is it I eri mwe okome wero inde. Neria wama ireria megate tambura. Okirero aroma kuhire nyama. Weni wengayo. Ay, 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 ay. Why is it I eri mwe okome wero inde. Neria wama ireria megate tambura. Okirero aroma kuhire nyama. Ate peo ya kai dio maga.
gũcoka wandirikaniire uga nĩ wega Imanueli wa Ngai ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba gagĩtuire rĩtwa gĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa mĩtheko yakwa gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba gagĩtuire rĩtwa gĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa Everybody we go. Ay, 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 ay. Toire tana waerikana woyoya na irumo negũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikajũria kayo ndatoire tana waerikana thũ ciakwa Nego kagam bugererio Nado yetare Come on Aya kumare de obiro Que moikaira la tabura Y que mandene mesio de Aya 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 Que money yora wato Ay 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 Oh tiro Ay Otire kwa Aya Ate que gozo de Dios y acaí Eneirio que gozo de Dios y acaí Eneirio Ate que gozo de Dios y acaí Tempo Que gozo de Dios y acaí Eneirio que gozo de Dios y acaí Eneirio Paulo anekeire kanitha wa Filipi endelea tondu ndoa nacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmenda
Paulo akemera nĩnjokagia ngatho ngakamũhoera gwatatĩra rotura na wendo wĩingĩhe mahunjagia nĩ wũiru na ngarari angĩkorwo njega narĩ akĩwendani angĩmeciragia nĩ mekũhingĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngakamũhoera gwatanĩra rotura na wendo wĩingĩhe wakũgwatanĩra haya ũhoro wa matũnjaro amana kũrũĩrĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete mwega wĩ mwega kĩambarana nĩguo mũthenya rũciũ nginya mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete mwega wĩ mwega kĩambarana nĩguo mũthenya rũciũ nginya tene. 1, 2, 3, 4. Kayugeretie maigano karemwo ukiro. Moga. No karemo Jakubo tukomo gimagiana Hakemwera Dogosoka gweto Jakubu Etagwo Isiraeli Tononyogi Ay Kayogeretie Karembo kirogerie Koete Ekwonete Basokyo Yogagerie Nabe Nagoya Orotete Iroto Sigana Iganarara Yogaikayo Hau Nohoroterigi Yogatigirege Yogakuekoro Waganatu Agiginyani Nemego Sagirakea Wapisa Gwena Migelegele Reke kwere horera Ngai arauga atiriri Tokoro ni uhuthirite transport muno no Ngai no ahote gugukua kida yaya listen mutumia no ariganiro ni mwanorera yeciarĩire no ekuga ndangĩtiga na ndamwĩta nĩanjiiguaga mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire no ekuga we ndangĩgũtiga tondũ amwĩta
Tumwĩtaga Abba, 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 Fa. Hey, Abba, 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 Abba. Yeah. Tumwĩtaga Abba, tumwĩtaga etagwo. Hey. Come on. Kwari na mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ wa Farisia, rĩĩtwa rĩa mũndũ ũcio etagwo Moridekai. Nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ wa Farisia, na karĩtwa rĩĩtwa rĩa mũndũ ũcio aya etagwo Jehova. Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta aya Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta yeah. Yeah. Wapi zangwe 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 zangwe. When you come on, come on. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Haya, Ngai mũrathimi. Everybody do like this. Ndathimĩra weri ũyũ ya gũkenera Ngai. Jabezu aciarirwo aciari make mũtwaruo, Jabezu akĩĩra njenjeria rĩĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime. Njararamĩria mĩhaka ndathimĩra na ũhe haya Jehova ndagũthaitha ciĩranĩro cia Ngai ndĩna meni, ndĩna meni, ciĩranĩro cia Ngai ndĩna meni, ndĩna meni, ndĩna meni. Oigĩte wona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre, twĩrĩaga indo iria njega cia thĩ. Oigĩte wona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre, twĩrĩaga indo iria njega cia thĩ.
we ngai ũtahotagwo orĩ ona kana rĩ we ngai ũtahotagwo hĩndĩ ona we ngai ũtahotagwo orĩ ona kana rĩ we ngai ũtahotagwo hĩndĩ ona hĩndĩ ũkĩruta Isiraeli Misri na ndotwo we ngai ũtahotagwo ũkĩruta Isiraeli Misri na ndotwo we ngai ũtahotagwo. Hallelujah. Inua mikono sema we ngai ũtahotagwo. Say orĩ ona kana rĩ we ngai ũtahotagwo na kũinamĩrĩra we Jehova nĩtwagũcokeria ngatho. Jehova nĩtwagũcokeria ngatho. Ngai witũ we ndotagwo. Jehova we ũiganagĩra kũrĩa kũhinyaru mũno. Jehova rĩtwa rĩaku rĩkoragwo rĩ inene no we ũiganagĩra kũrĩa kũhinyaru. Twagũthaitha Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha na wĩtĩkĩre gũtũririkana. Ĩtĩkĩra kũririkana mũndũ wothe wa kũgoca na ngoro yake. Ĩtĩkĩra kuohora mũndũ wothe wa kũgoca na ngoro yake. Ngai witũ kũngĩhoteteka atĩa atĩ tũkwambararia ũguo wothe na no tuohetwo. Kũngĩhoteteka atĩa tũkũgoca ũguo wothe na no tũhinyĩrĩrĩkĩire. Jehova tũiguĩre tha. Jehova tũiguĩre tha. Tondũ rĩtwa rĩaku nĩ inene na we ndũhotagwo. Tũraigana tũnua tuitũ atĩ we nowe Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ ihotagwo.
ngai ici ingĩ ciothe nĩ ihotagwo no we ndũhotagwo no we ndũhotagwo we wanyita mũndũ guoko nĩ oimĩraga Thank you, Rabbi Kyuteri Bashangoya. Rabbi Kyuteri Bashangorobozai. Ria Masika, Doria Kraposia. Raini Kyuteri Bashangoya. Ukaribi Kyuta. Ukari Babuya. Ukari Babosia. Ria Rabosa. Ria Mosa. Ria Rabosa. Kantiria Rabosha Rabosa. Rawekere Romonokai. Otugi Wadani Wakumoda. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jehova twahoya uthii na mbere na guturirikana kiumia giki giothe reke kigie ngurani na ciumia iria ingĩ twanakorwo gũkũ ureke mũndũ ũyũ ũrahinyĩrĩrĩkĩire kiumia kĩu gĩathira kiumia gĩkĩ one wega waku wĩra ũcio ũracokete thĩ kiumia kĩu gĩathira we kiumia gĩkĩ tondũ ũrĩa ũtahotagwo ũreke wĩra ũcio ũcoke igũrũ ũyũ ũrandĩkĩirwo marũa ma gũbutwo rĩu nĩ andĩkĩrwo marũa ma gũpromotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũciĩ ũgũthiraga rĩu nĩ wĩhande wega maũndũ marĩa megũthũkaga nĩ mathondekeke tondũ we wĩ Ngai ũtahotagwo twaima haha tũkwĩhokete na twĩhokete hinya wa rĩtwa rĩaku na tondũ nĩ watũitĩrĩria mwaki wa roho ndũkareke ũndũ ũcio ũriganĩre twaima haha mwaki ũcio nĩ wĩikare thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakũhũrĩra rũhĩ nĩ gũkwenda nĩ twakũhũrĩra rũhĩ nĩ gũkwenda nĩ twakũhũrĩra rũhĩ nĩ gũkwenda twakũhũrĩra rũhĩ rũnene nĩ gũkwenda twakũhũrĩra rũhĩ biũ nĩ gũkwenda kuona ona we nĩ ũtwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa roho na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho amen naguo wega Mwathani Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩro wa Roho Mũtheru ĩrogania ithuĩ kuma ihingo ciothe tene na tene amen ti itherũ wega na ũtugi nĩ irũmanagĩrĩra na ithuĩ matukũ mothe ma muoyo witũ na ithuĩ nĩ tũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ mothe matarĩ mũthia amen amen mũrothi no horeri Ngai witũ amũtuge na ũtugi wake na kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe igũrũ rĩanyu rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo